Orote anti Trufena. Ni kwega. Ndoka ndi mwega ndoma Nibs College mwena wa Ruiru. Na ndagĩũka ngĩhiũhĩte. Na nikio ndi haha. Karibu sana. Na nindageithia athikĩrĩria othe arĩa marathikĩrĩria mũndũ wĩ ngari-inĩ mũndũ ũrainũka mũndũ wĩ handũ arũgamĩte agĩthikĩrĩria kana mũndũ ũhurũkĩte nĩndamũgeithia inyuothe na wendo wa Mwathani na njoke ndĩmũririkanie mũnũmĩrĩre thĩinĩ wa handles ciakwa Facebook ndĩtaga Aunty Trufena mũnũmĩrĩre biũ TikTok mũnũmĩrĩre biũ njĩtagwo Aunty Trufena na kwa YouTube mu subscribe njĩtagwo Aunty Trufena official karibuni sana. Yes. Na Aunty Hawajudge. Aunty Hajudge. Ũyũ athikagĩrĩria na ndangĩkũjudge ona ũngĩkorwo wĩkĩte atĩa. Ndia kĩrĩ mwega korwo ndajajagi. Rĩu tutanathi ciũria-inĩ cia mũthenya wa ũmũthĩ rĩ watho wa mĩeri 6 tone wakeregire pio ku review rĩ ona mũthĩ nĩ katiba day rĩ nĩ waregire pio ku review watho wa mĩeri 6 haha X rĩ tũgĩtigane rĩu na harĩa ha gũtigwo rĩ X ũraugire nginya kwa emergency ka kũrĩo atĩa kana atĩa X rĩ ndakanacokererwo ona kũrĩke kana kĩ ona kwĩna emergency nginya mũngĩcemania Dubai ona mwacemania Dubai mũcemanie mũgeithanie tarata mũgĩcenjetie nginya environment na bũrũri mũrĩo X na ona mathiĩ Dubai macokanwo atĩ tondũ matirĩ Kenya macoka Kenya makũringana character development magatwandĩkĩra kĩũria haha nginya mwe bũrũri ũngĩ nginya mwe bũrũri ũngĩ no gũkorwo gũkũ nĩkuo maũndũ maregire kũmũbĩva nũĩ kĩrĩa kĩamũtigithũkanirie rĩ ti bũrũri ti Kenya ti tũra situation cia Kenya no itume mũmenane nĩ rĩrĩ nĩ mũtiarĩ compatible inyuĩ rĩrĩ mũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mwĩ in a relationship rĩu koguo rĩ ti horo wa mabũrũri ona mũkĩthi na kũu rungu wa iria ndũkanacokerere X ona even in the next life X atiganwo nake biũ yangĩcenjia tondũ nĩ magĩcenjagia reke ngwĩre X ona angĩcenjia rĩ ti atĩ nĩ ũndũ wa X na ngiuga X ndakoragwo mũru thĩna nĩ rĩrĩ inyuĩ rĩrĩ mũtirĩ na connection koguo X ona angĩcenjia rĩ psychologically mũtirĩ na connection mũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mwĩ hamwe. You are incompatible. Na gĩthũngũ tugaga atĩrĩrĩ you are incompatible. Koguo na ti X mũru ona ti kũgiria ndĩragiria andũ macokerere X no ndĩrauga atĩrĩrĩ mũtirĩ connected kĩrĩa kĩamũnyitithanirie hatirĩ koguo na mũngĩcenjia mũthiĩ rungu wa iria you are still not compatible ona in the next life you are still not compatible. Ya Aunty nĩ akĩrĩ mawatho marũrũ tũgĩthiĩ ciũria-inĩ ciũria cia mũthenya wa ũmũthĩ twanjia na gĩkĩ kĩa mwanake arauga akona mũrembo na nĩ wakwao mũciĩ na arauga marĩ ndũgũ na nĩ akiraga ũguo ona ta makiranĩire mũno rĩ akamũikĩria kanyamũ akamũikĩria mbeca that is na akauga amũikĩria mbeca rĩ nĩ ona mũirĩtu nĩ achangamũka hĩndĩ nĩ akwaria agacoka akinya handũ agakira rĩngĩ amwarĩria rĩ akona nĩ aria akamwĩtia kanyamũ agacoka ningĩ akawanyitwo nĩ kĩũndũ gĩa gũkira rĩngĩ rĩu aroria atĩrĩrĩ Aunty ũyũ rĩ nĩ mũndũ nyendete kana nĩ mũndũ ũrenda tu okũndera mahinda na mbeca ĩyo relationship rĩ ĩtagwo sukuma twende no rĩu ĩno nayo rĩ ĩrasukumwo na mbia nĩ ngari wona wamĩkĩra maguta rĩ ĩkaruruma nginya harĩa yakinya hau rĩ ĩkahorera ũkekĩra maguta mangĩ ĩgakinya nginya harĩa wendo rĩ tuwa mathituka wendo tuwa matirifũ wendo wa marĩ nĩ ũflowaga kana nĩ ũthiaga na mbere kwĩna mbura kwĩna riũa ũtukũ na mũthenya no angĩkorwo ũratũmĩra mũirĩtu mbeca agakwarĩria mũirĩtu ũcio na tiwe akoragwo akĩarĩria akoragwo akĩarĩria hinya wa mbeca ũrĩa wĩ naguo ararĩria kĩbeti gĩaku ararĩria wallet yaku in fact ndarĩ na ũhoro nawe na nĩkĩo kĩratũma wone atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa atarĩ na mbeca rĩ
mwanake mwiritu ndangĩaria no atũma mbeca rĩ mwiritu akariria wallet yake koguo mwanake ũyũ ndendetwo nĩ mwiritu ũyũ ona nuthu ona kuota ndendetwo nĩ mwiritu ũyũ kĩrĩa mwiritu ũyũ endete thĩinĩ wa mwanake ũyũ rĩ nĩ mbeca ciake na hĩndĩ ĩrĩa aramũtũmĩra message akĩmwĩra thank you rĩ tuwe ararĩria hinya wa mbeca ũrĩa mwanake ũyũ akoragwo naguo koguo mwanake ũyũ atarĩ na mbeca rĩ ti kĩndũ harĩ mũirĩtu nĩ mũndũ ũtarĩ kĩene no mũndũ ũkwendete rĩ ona wĩna mbeca kana ũtarĩ rĩ nĩ akwendaga mũirĩtu ũyũ nĩkĩo kĩratũma athiĩ na matiribũ na wendo ũyũ rĩ wakirwo na mbeca na mwanake ũyũ ndakũhota kũ-sustain tondũ wendo nĩ ũkoragwo na goro mũno angĩkorwo nĩ ũgũ-sustain na mbeca wendo wekĩrĩrwo foundation ya mbeca nĩ ũgĩaga goro mũthingi ũrĩa wekĩra wendo naguo rĩ nĩguo ũtũragia okorwo wa ũgũra na mbeca rĩ hĩndĩ ĩrĩa mbeca igathira rĩ no kũgwa kagwa okorwo mũthingi wa ndũgũ nĩ wendo rĩ wendo ũcio rĩ nĩguo ũkũũtũria na nĩguo rĩhotaga gũthiĩ hĩndĩ ĩrĩa marĩ thĩinĩ wa storms kana marumi wendo ũcio ũkama-sustain ũũ mwanake ndendetwo ona hanini na ndĩrecirĩria nĩ abataire gũkorwo amenyete tondũ atũmwo mbeca nĩrĩo kwaragio aga gũtũma mbeca rĩ gũgakirwo ki na wendo naguo rĩ ũgĩcambicĩrwo ũgĩkĩrwo maĩ ũgĩthũkangio ũgĩtuĩkio ũgĩcoka ũgĩkĩrwo cumbĩ ũkĩrũrio nĩ mbeca na nĩkĩo rĩu ndĩrauga atĩrĩrĩ tondũ I'm fixing the country mwena-inĩ wa wendo niĩ ndirĩ njĩra ĩngĩ o mwena-inĩ wa wendo eheriai mbeca dating mweheria mbeca dating-inĩ rĩ manĩrĩo mũkũhota kũhikia na kũhikĩra endwa anyu arĩa mwendete tondũ andũ acio matiũkaga na mbeca no rĩu wendo naguo rĩ wendirio na mbeca ũkĩendio na ũkĩanjĩrĩria kũgũra na gũthimwo na mbeca nĩho ndĩrenda gũcokia rũĩ mũkaro na nĩ ngũcokia no tũthiĩte wega nĩ ndĩranyita feedback njega mũno mũndũ ũroka na mbeca marathiĩ matwarĩtwo nja rĩu nĩ wendo wa ma nĩguo ũroka wa mbeca pesa kando na kuringana na ndaigua na gũkũ njarĩ nĩ kĩbarũa no nĩ kĩraruta wĩra aya hena ũngĩ haha ũyũ nĩ mũirĩtu arauga anti tũciarĩte mwana na mzee na akona bibi rĩu akauga mũirĩtu akauga atĩrĩrĩ nĩ akoretwo akĩgeria gũtigana na mũthuri ũyũ wene no mũthuri nake nĩ aregete pio arauga amekataa kabisa kuondokea na akauga mũthuri aramwĩra onake nĩ endaga mwana mũirĩtu akauga arerĩte mũthuri ũcio akĩmũmenyithanie na mũtumia wake na mũthuri hataki hiyo story kabisa rĩu mũirĩtu arauga nimechanganyikiwa nisaidie vile nitafanya rĩu rĩ mũirĩtu ũcio rĩ tukimwita direct rĩ nĩ mpango wa kando na gĩthũngũ gũtiĩ na maragĩtwo side chick tondũ rĩrĩ ekando mũthuri rĩ ena family yake nena mũtumia magĩcoka magĩciara na gacungwa ndĩmete ũrĩa gĩthuamania ametaga rĩu rĩ aciara na gacungwa gaka rĩ mũthuri ndarenda gũtwarĩra mũtumia nĩkĩ tondũ mũthuri rĩ arĩ ona bata na family yake na nĩ arenda aikare contact na ndarenda gacungwa gathiĩ gathũkie mũciĩ na rĩu nake mũirĩtu ũyũ rĩ mahĩtia marĩa manene areka rĩ handũ hatue na itua atĩ nĩ aramenyire mũthuri ũyũ nĩ ehikanĩtie ehere rĩ aratinda agĩthaitha mũndũ matigane break up ti gĩkombe gĩa cai tũngĩthiĩ handũ mwambĩrĩrie kunyua kahũa mwambĩrĩrie kwĩra mũndũ rĩu reke tũtigane break up nĩ matua makoragwo me maritũ mũno marĩa matuagwo nĩ mũndũ na break up rĩ ũbataire kũmĩtua thĩinĩ wa ngoro yaku ũcoke ũthiĩ announce harĩ mũndũ ũrĩa kana ũthiĩ ũmũtwarĩre ndũmĩrĩri na hĩndĩ ĩyo ũkoragwo tuĩte itua atĩ tondũ nĩ wa break up na ndũrenda kũmũhikĩra kana kũmũhikia matua marĩa we mwene agũtua matiku affect decision yaku koguo andũ aya wonaga magĩthiĩ kuga reke tũtigane rĩ matikoragwo matuĩte matua ma gũtigana andũ arĩa ũngĩenda gũtigana na mũndũ yuona relationship ĩyo gũtirĩ kũndũ ĩrathiĩ rĩ tiga gũtinda ũgĩcaria atĩ nĩ ta kahũa mũranyua nĩkĩ break up ti gĩkombe gĩa cai na break up ndĩkoragwo ĩhũthũ kũmĩanĩrĩra koguo wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo hakiri ciaku ukiuga ndirenda ng'ania tondũ nĩ ndĩramenyire nena mũtumia na ndarenda njamanie na mũtumia wake na rĩu ndĩ mũndũ wa kando rĩu koguo rĩ ndatua na itua kũmũtiga mwathi muonana na mũthuri ũcio rĩ ũmwĩre niĩ ndingĩhota
kana etikire kana age gwitikira ri we ni weherera njira ria nene muno ya kurumia break up ri ni gutwika unavailable ati agutumira text ti kwambiriria kwaria ucio ni murango wa hinga no ngihinga murango ri ona uringaringwo ri utuaga na itua ndukwaka atia ndukuhingura ru mwiri tu etereire muthenya umwe muthuri wa kamwira ru neke tutigane in fact ru uria guguthie ri muthuri ono we ukamutiga na akamutiga atamwirite no ni amenye kuu ni kwene ari ru uria angika tondu hena mwana ri etikire muthuri wa twike ithe wa mwana tondu ni ithe no matigatwike endwa marere mwana no matigatwike ki endwa we no baby daddy uciru na baby daddy dari na muthuri ni baby daddy haya hari ona muiretu ungi arauga atiriri anti kuna jirani yangu a good friend of my parents na huyu mzee akona pesa vizuri amekuwa akinitongoza sasa sijui nifanye aje na yeye nimejaribu kukata story zake but he keeps on insisting ndio arauga what should I do ni mulenge kabisa or should I tell my parents leo ule akiko muthuri ana besa ri besa cia mwana kaira mu affect naki hihi ni kumuhe hihi aramuhe besa tondu riu ri ungioya besa cia mwana ka we muiritu ri woya besa icio kimwira atiriri ni ndakunyita ogeni thiini wa ngoro yakwa na muturire wakwa no ndungioya besa ciene wambiririe kuga ati ni urathumburwo wagire guthumburwo ni besa niki koguo ri agireirwo okoro fiu ni aramwenda kana ndaramwenda ri undu uria bataire gwika ri ona hatari aciari tondu aciari hihi no akibere ri undu uria bataire gwika ri ni atue ndaramwenda na ngoro yake gutire mundu reke ngwire gathaia uthumburaga mundu ati ni aranyenda ni arathumbura mundu no wenda guthumburwo tondu riri mundu akikwira ni arakwenda mwire nduramwenda ri aguthumburira ha no ru uri andu mekaga ri mundu aregaga agitikagira ugaikia sigino eno no ugaikia sigino eno atuma mpesa ukauga thank ukauga thank ogacoka kana riu ri tondu nona mpesa ri no ru mundu mugiri mundu amwiraga atiriri no andumira mbeca icio no ni ndirenda connection ya ru andu makiraga oguo makambiriria kuga thank you babe ona ni mongagirira babe ndugecirie ni thank to thank you theri wamwita babe hindi ya mbeca ona kicio no amuhingica akiri atiriri ati mbeca icio ri ni cia ruta wira na nikio ndirakania na ki atiriri ungithoria muiritu ri no anti ni muthuri no igua arauga ni muthuri na ni muratawe wa aciaria muiritu uroria kiuria riu ni kio rori arigwo amurenge kana ria aciaria ke uria kurathi ni amurenge ona ndarabatara kwira aciari muiritu angikorwo na murugamo murumu nere muthuri wa atiriri no wona wathumbura ringi ni gwira aciari akwa ri muthuri ucio no kuherera angiherera hatiri handu aciari mara involve ona nikiru ndirenda Gen Z ri handu hamagiragirio ri ona omegiragirie bara ciao cia muturire koguo abataire kugia na murugamo murumu fio na ugia atiriri ni ndirenda maundu maku no wathi na mbere ni gwira aciari haya no kana tumirwo mbeca agacokia ona mbeca no acokia rakioya ciake ciene angikorwo ndurenda mundu ri tutigane na mbeca ciake muiritu uria mwega ri ni uria utumagirwo mbeca ni mundu atendete agacokia mbeca icio na kuria ciumanire hotira ithi no reke ngwire muiritu uria muiritu mukindiriku angitumirwo mbeca ni mwanake atendete ni acokagia na muthoni ni amaka hoti hahuthu tondu warega mwanake ri tukirege mbeca kaura kenda mbeca na urenda party mukarege wengi mauga mbeca itiri gutie mundu ciandikitwo hati no kaisi umako mpesa ya gutumira message ri ndiri na ritwa ria kuria mbeca cia uma no he is just philanthropic
Aca andå aya nä maramenya å rä a ndä rauga gathaia mbeca itiheanagwo tå nä irä payback nä irä payback haya hena å ngä å nä må irä tu nake aroria atä rä rä anti må ndå abatiä kå ndirwo atä a with a guy you love lakini bado haja heal from the previous relationship and you do everything to make him happy no ugakora sometimes nä athiä å guo anyitwo nä kä å ndå he goes silent for a week na twacemania ndendaga twarä rä rie maå ndå macio må no rä u aroria batiä kå ndirwo na må ndå ta å cio atä å tarä wa heal kuma a previous relationship rä u rä må ndå å cio rä eina relationship na må ndå ũtahonire ngoro nä å ndå wa break up ä rä a yekĩkire na rä u rä å ngä ndäti må ndå ũtahonete kuma break up ä yo okaga kä ronda kä u gä ake rä akambä rä ria kå hana tarä we å ratå ma aigue ruo na njä ra nguhä rä kä ronda kä u gä ake kä anjagia kura thakame ä kanjia gå gå itä kä ra tondå ndahonete rä u må irä tu abataire kåmenya atä rä rä angä kora ndirå na må ndå ũtahonete from a previous break up rä å ndå å rä a å bataire gwä ka rä nä wä re må ndå å cio atä rä rä acarie å teithio no å ndå å rä a må nene wagä rä irwo nä kå menya angä korwo nä å randäti må ndå ũtahonete kuma break up må ndå å cio hä ndä ä rä a akahona chances are ndagagå cagå ra tondå akwendire e må rwaru ahona rä na emenya na eigua rä no age gucagura wo urari hau urari wigitio urari like gitanda giake gia thibitari kana dawa ciake no ru tondu ni ahona ri utiri mundu honaga thibitari akenda guikara thibitari ri ona uragia gugakiari aheo rutha ume yes koguo relationship nyingi ri ni andu mekuo no me thibitari hindi ria makuhona thiini wa heartbreak ri nikirona kwina break up nyingi u tondu ningi andu angi ni maraingira thiini wa relationship makambiriria kuga atiriri ni ona aranjira uria na stress uria atigirwo ni ngamuiguira tha tukanende mundu ni undu wa kumuiguira tha wendo titha angikorwo ni uramuiguira tha ri ikarira gite kia murata no utige guikarira kiti kia mwendwa murata ni ahotaga guteithia mundu mugurarie tondu amutaraga ta murata ni ahotaga kumwira thi haria no mwakinya ni ati wa mutua mwendwa ndungihota na hanini kumuteithia tondu ni moingirwo ni emotions na ni moingirwo ni attachment so the best thing ya muiritu uyu ri abataire kumenya atiriri mwanake uyu ndangihota kumuteithia o riu gwiteneri amwire athie kwi counselor kana athie aririe mundu na kungihotekeka aume giti-ini kiria ikarite kia mwendwa wake oke kia murata nigetha mwanake o angikahona ri amutige ri ndakaigua ruo mundu ucio uraikara nake na ndahonete ngoro-ini yake hindi ria akahona no age gugagucagura utuike mwendwa wake agakwiyaura takabuti agakwiyaura tondu riu ni ahona na ni arikia koguo kiuria kinene kiria ubataire kwiyuria jenzi niguo ndirenda kumoria ri mundu ucio uranditi ri ni ahonete kuma thiini wa previous break up ubataire kumuria o riu kipindi giki gitanathira nigetha ukimenya kana wewe thibitari yake kana we mwendo wake no umuria kwire ni ahirire no ndahirite haya sign ni ici no igora muiritu cia twira ati angimuria uhoro wa x-ray ndendaga kwaria ndeto icio mundu utahonete kuma heartbreak ri ni akoragwo na maundu ungigweta x neta wahutia live waya akwira gatigana no cio agakiaria maundu mothe moruma akabururuka akaguruka nginya ukamuria kae kwa magurukaga na ni undu wa x wagweta kiugo ki x mundu ningi utahirite kuma kuri x ni ikiraga agithiaga thi agiukagira muthenya umwe ni akwendete no muthenya uyu ngiri ni urona riu ningiri ni athire thi mood swings na ningi mundu utarikitie kuheal kuma kuri x ni akugwetagira x ningi maita maingi muno hindi ria enda tiriria wenda hindi ria enda uguo na guikara mundu akigwetaga x one is a red flag oikarage kugwetagira x ri iyo ni red flag mubataire kwaria ndeto cia x to ni ubataire umenye thuku cia mbere akwiri ura mekanire na x na kuria mathire na ki no uhoro wa kuonaga nginya marangi akauga x wa kwendete marangi maya ri agikira kira bara akauga na bara ino twakiraga na x ri akiandika na bairo augage ati bairo ino ona x wa kwendete ya white ri iyo nao ni red flag mweherere ajahil ucio ndahirite ona hanini na ndaninete mieri itandatu ruko oguo ri mundu wa kwaria muno horo wa x na mundu wa avoid kwaria horo wa x matikoragwo mahirite
ningi ungikoyana na mundu araria uhoro wa crazy X ahanaga gacaitani ahanaga nyamu ino ahanaga nyamu yo crazy X ona yo menye you are the next crazy X. Tondu ariri mundu matiganite ri ni abataire gukorwa kiuga atiriri ni twahitirie turi ithueri nikio twatiganire twariaraicirie atiri relationship ri ndiri kundu irathi no mundu uramuria akera X yake akamutua ta ngoma nake agetua ta muraika akademonize X yake nake agetua ta muraika. That is a red flag. Within no time you are the next crazy X elect. Iko virevo na 46 tuikirie ni turacokereria twina antitrupena ugude gwa kamebe kayo kamo ingi ari ngurire we uracaria mweke wa wira guthie kuruta wira kuria Dubai wira ta wa miako wira wa nduthi wira wa tegithi wira wa security Majira haha ni undu waku ngurire weyandikithie haria www.m-ajira.com weyandikithie na ni urabatara gukorwo na valid passport kwiyandikithia ne free ndo kurihio kindu wikire CV yaku hau wona weka uguo mweke wa wira woneka kuria Dubai Majira makorwo magiguconnect na wira ucio na ni wega urie ciuria ciothe iria ungikorwo nacio no ni mbere yakwa ni thutha wa kwiyandikithia www.m-ajira.com. Muranga Technical Training Institute ni TVET iri Maragwa Muranga ni thukuru uri kundu kwega na kuhoreru na uri na facilities cikiro nene cia kuhe murutu quality technical business na entrepreneurial studies. Mari na equipped workshop na computer labs na ni makinyanire guthomithia ruto CBET curriculum levels yothe. Mari na kothi ta ICT, business management, hospitality, mechanical and automotive engineering, building and civil engineering, agriculture, electrical engineering. Mena artisan na diploma courses. Igiranishoni cia TVET, SIDAC, NITA na NEC. Na September intake ni rathie na mbere. Ni maramenyithia arutwo na aciari ati mena graduation waka na tariki 28 mweri uyu. Ha uhoro makiria hura thimo 0748 108 000 kana utume email kuri morangatiti@gmail.com. Ado ago TV mwekwa. Twekwa. Value twenayo kana tutenayo. Twenayo. Mufira twenaguo kana tutenaguo. Twenaguo. Lulu twenayo haria Maisha Magic Plus. Twenayo. Cartoons twenacio kana tutenacio. Twenacio. Netuhingũrĩire value kwa Go TV. Hihinya *423# nĩguo kũrĩhĩra Go TV value ũmũthĩ na bei yayo ĩnyihĩtio nginya $599 tu. Kenera channels 40 na makĩria. Channel Star, Maisha Magic Plus, Super Sport Football na Nicktoons. Go TV, love it. Hihi nĩ ũracaria handũ hega ha kũigithia mbeca ciaku kana handũ ũngĩaka mũciĩ waku? Vatican Homes nĩ maragwĩtĩra project yao prime mũno mwena wa Nakuru, Baruku, kũrĩa ũrenderio broti kuma ĩka ĩmwe, nuthu ĩka, quarter ĩka o nginya eighth ĩka. Project ĩno ĩrĩ rungu rwa Catholic Diocese of Nakuru, ĩrĩ kilomita 19 kuma Nakuru CBD, barabara-inĩ ya Nakuru Nairobi Highway, hakuhĩ na Kingdom City. Gũkũ nĩ kũndũ kwega, kwĩna gated community, ũgitĩri nĩ mwega, kwĩna thitima, barabara nĩ njega, kwĩna kanitha na kwĩna maĩ. Ĩka ũrenderio na bei ya gutumura ya 6.5 million, nuthu ĩka ũrenderio na 3.4 million, quarter ĩka ũrenderio na 1.7 million. No ũrehe deposit balance ũrĩkie na mĩeri 5. Wĩhĩke ũhoro makĩria hũra 0707 156 813. Nĩ thaa 11 na ndagĩka 49 Mathaa ukimenyithio ni St. Paul's University. Karibu St. Paul's University. Urucio rwega ruthondekagwo na githomo kiega. St. Paul's University turi na kothi makiria ma 120 tukirutana na guthondeka rucio rwaku na muthingi wa ukristiano. Turi na kothi ta clinical medicine, community development, BCom na leadership. Na leo turagwetera September intake. Tuhorere thimu kugerera 0701 079 404 kana utucerera rurenda-inĩ rwitũ www.spu.ac.ke. St. Paul's University. Githomo kiega, marehi mafashirire. Karibu St. Paul's University. Kameme, kayo kamoige. Kameme, kayo kamoige.
thaa 11 na ndagĩka 50 tũkĩgangara njĩtagwo board chair Gathai Dennis thĩinĩ wa studio tũrĩ ona Aunty Trufena no tũrathiĩ na mbere gũcokia ciũria cia relationship tũtanaikĩria Aunty Trufena nĩ akorwo tũhutĩria red flags atĩ kũdemonize ex mũno yo no red flag munene kwanja gũtirĩ mũndũ wĩtĩkĩra kuga we nĩ ahĩtirie in the previous relationship. Rĩu ũmenye ũguo arakũdemonize rĩ na akĩmwĩtaga crazy ex rĩ so you are the next crazy ex in the line. You are crazy in waiting. Elect wetereire so yari nini yeah. Henda boy chao ndiroria atiriri Aunty nisaidie arauga girlfriend yake ri aratake othe ni mamũĩ na akauga nginya ni moine na andũ amwe family ya mũirĩtu no akauga hĩndĩ ĩrĩa kuoya thimũ ya mũirĩtu ri akorire achatĩte two men na ngwĩciria the two men nĩ makĩoĩ nĩ arĩ in a relationship no mũirĩtu akamere atĩ waliachana mũirĩtu acoketie rĩu chat-inĩ akĩra arũme erĩ atĩ nĩ matiganire na rĩu mwanake ũroria kĩũria rĩu arauga atĩrĩrĩ Aunty Abu nisaidie hapo what am I supposed to do? Koguo rĩ mwanake rĩ nĩ committed na mũirĩtu rĩ me in a relationship na mũirĩtu no mũirĩtu ũyũ rĩ auga nĩ matiganire era andũ nĩ matiganire koguo mwanake aumire thoko na agĩcommit thĩinĩ wa relationship mũirĩtu rĩ agĩkungia wara agĩcoka thoko na akĩambĩrĩria kuga nĩ single na akauga ũcio twatiganire ũcio nĩ twatiganire koguo hatirĩ mathabu maingĩ mwanake bataire kũmenya atĩrĩrĩ wika thĩinĩ wa relationship na aradate mũirĩtu we exposete na mũirĩtu ũrathiĩ agĩtangathaga we nĩ single na gĩtũmi gĩtangathe nĩ single rĩ nĩ atĩ ndarenda mwanake ũyũ koguo rĩ tondũ ndarenda mwanake ũyũ rĩ aretangatha nĩ single nĩgetha ahote ku attract other potential men rĩu koguo rĩ mũirĩtu ndendete mwanake ũyũ ũguo nĩguo mwanake ũyũ abataire kũmenya angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa relationship rĩ na ũrĩa mwĩnake arauga nĩ single rĩ ndakwendete ona hanini arauga nĩ single tondũ ndarĩ na bata na relationship ĩno ena bata na relationship ya mũndũ ũngĩ ũngĩũka nona rĩu koguo rĩ mwanake nĩwe ũtarĩ thoko no mũirĩtu ethoko na mwanake rĩ nĩ atigirwo tene matawa-inĩ na mũirĩtu agĩthamba na agĩcoka thoko nĩ atigane nake tondũ mũirĩtu ndamwendete na ndũngĩhota gũikarania na mũndũ ũtendete we ũrauga atĩ wĩ na relationship wĩna babe nake arauga nĩ ndĩ single ready to mingle ũguo rĩu hau hatirĩ ũndũ wa nĩ ehe shughuli ekere ngari ingĩ ethonge na ikare mĩeri 6 henda a lady arauga she is 23 years na arauga andĩkĩtwo wĩra wa nyũmba no kauga mũthuri mwene kũrĩa andĩkĩtwo rĩ nĩ akoretwo akĩmwenda na arauga nĩ kũmwenda kisirisiri na akamwĩra arenda kũmũruta rĩu kũu gwake mũciĩ kũu arutaga wĩra athiĩ amũige handũ na atĩ mũthuri aramwĩra anataka nimzalie mtoto no mũirĩtu akauga I'm fearing the wife asikuja kujua hii mambo na bado naogopa kuacha kazi auga Aunty nisaidie rĩu ona harĩa tũkiugaga atĩ mũthuri wene nĩ ta ngari ya borithi no nginya rĩrara station rĩ no ona mũthuri ũyũ arĩ o station rĩu station thĩinĩ na rĩmwe nĩ magakĩonia andũ ho station thĩinĩ o station rĩ no kuo aramanga mangira nĩ reke ngĩarĩrie mũirĩtu tondũ mũirĩtu nĩwe Gen Z nĩ ngwenda kwĩra mũirĩtu atĩrĩrĩ mũthuri ũcio nĩ wene ona nĩoĩ nĩ wene na angĩkorwo nĩ wandĩkĩtwo wĩra kwa mũndũ na boss ĩyo nĩ rakwenda ũmuoe mũgĩe nake ndũgũ ya kĩwendo wĩhingũragĩra gacĩra ũtakahota kũhinga tondũ mũthuri ũyũ o ũrĩa kuona rĩ muonana nake kĩmwĩrĩ rĩ akoragwo agĩcaria njĩra ya gũkũiga kando andĩke ũngĩ oke nake monane kĩmwĩrĩ gũtirĩ boss ũkoragwo na ndũgũ na mũruti wa wĩra ũkoragwo ĩ serious aingĩ rĩ nĩ rĩrĩ nĩ gĩkeno kĩa hĩndĩ ĩyo tacokera hau atĩ gũtirĩ boss gũtirĩ boss yendaga mũruti wa wĩra na ngoro ĩrutĩire
serious angĩkorwo nĩ ũrendwo nĩ boss yaku ndũgecirie hau harĩ ũndũ ũkumĩra ũratara thukũ na mathaa ũrĩre maithori nginya umie bubbles umenye ni kwa muda tu nĩ ũtukũ ũmwe tondũ rĩrĩ boss ĩno rĩ o ũguo akuona rĩ noguo orire mũndũ ũngĩ na boss ũyũ rĩ ena family ũngĩkendwo nĩ boss rĩ ti jackpot ũwinĩte nĩ mũtino mũnene mũno ũkũnyitĩte tondu thutha wa mĩeri ĩigana ona akwanjia gũkweheria na nĩkĩo ũrona mũirĩtu erirwo nĩ mũndũ ũcio wake atĩrĩrĩ arerwo atĩrĩrĩ nĩ ngũkũruta gũkũ ngũtware nja nĩkĩ tondũ nĩ amũhũnĩte arenda room nake mũtumia rĩ ti kũheria ngũri haha mũciĩ aca nĩ kũmũigania arenda room mũtumia rĩ ithe ndagũkĩandĩka mũirĩtu ũngĩ wa wĩra nona rĩu nĩ areherwo mũirĩtu ũngĩ no nĩ waigua rĩu nake Musae haha nĩ arauga arera mũirĩtu arenda amũciarĩre icio nĩ kakara cia thuri mahikanĩtie matikoragwo marĩ serious no gĩthweri mũthuri wene gũkwĩrwo mũciarĩre rĩ icio nacio rĩu nĩ mũthako ya taũni nĩ kakara mũndũ nakana gũre rũgano reke ngwĩre macio nĩ maũndũ it's a story that you shouldn't buy ati tondũ mũthuri wene nĩ akwĩra njiarĩre rĩu nawe wĩcirie nĩ mwendete ũcio nĩ mũthako wa taũni wĩcirie he is serious about this aca ĩyo na kwanja ĩyo nĩ red flag rĩu koguo rĩ ona haha atĩ arauga atĩ aranjĩra ananiambia ni mzalie rĩu hĩndĩ ĩyo arenda kũrĩkania nawe na nĩkĩ arakwĩra atĩrĩrĩ nĩ ngũkũruta nja arenda gũkwĩra atĩrĩrĩ gweheria haha ngũkomborera kanyũmba kega handũ nĩ ngũkũruta nja Lumumba nĩgetha Lumumba drive marĩhagĩrwo rent mĩaka ĩyo mĩeri ĩyo Lumumba wa gatatũ ĩyo Lumumba ona ndũmĩmenyaga ũthiĩ ũgũcaria nyũmba na kũrĩa kĩanda Tanas hivyo nizalie ni wewe utajizalia reke ngwĩre hata sio nizalie mabataire kuga atĩrĩrĩ za mwana waku hau hatirĩ kuzalia mtu icio nĩ kakara cia thuri ene ni mchezo wa town nĩ mũthako wa town na nĩguo rĩu wĩ igũrũ ati nizalie nizalie ati nake akauga aliniambia nimzalie reke ngwĩre ĩyo nĩ red flag na rĩu reke ngwĩre rĩu no ndaugĩrĩria atĩrĩrĩ Gathaia andũ aya mendaga kwĩrwo ma ona wera mũndũ marĩ mayo nĩ kũmũruta ũkombo-inĩ rĩu kĩrĩa kĩratũma ere mũirĩtu ũyũ nĩ ngũgũtwara handũ rĩ arenda amweherie njĩra areherwo ũngĩ tondũ nũĩ mama nĩ agũkĩandĩka mũirĩtu ũngĩ ndakĩreherwo mũirĩtu ũngĩ mũgeni na areherwo stoko njerũ rĩu kau nĩ kamũtindo ũyũ nĩ kũgwa agwa mũtego-inĩ mũirĩtu ũyũ ndabataire gũkorwo agĩciria ũhoro wa mũthuri ũcio abataire gũtigana nake na tondũ kũu tokuo kũrĩ wĩra rĩ no athiĩ nyũmba ĩngĩ none wĩra no wetĩkĩra kũmũzaria icio araria kĩu gĩthweri mũzaria ũcio nĩ mũthako nĩ kakara hau hatirĩ seriousness hau ũcio ahenetio akahenio akaheneka nĩ thinacere tigĩtie ona ti ndagĩka ici nĩ sekondi reke tũhingĩre hau mũthenya wa ũmũthĩ no auga kumuzalia is a scam reke ngwĩre mũthuri wene angĩgakwĩra nizarie ĩyo nĩ scam straight itarĩ diluted utajizalia mwenyewe waigua atĩ nizarie arenda gũkwĩra atĩrĩrĩ za mtoto wewe mtoto ni wako mũndũ ũrĩa ũciaragĩra mũthuri mwana rĩ nĩ mũka tondũ ũcio nĩ mũtumia wake wa mbũri no gũkũ kũngĩ sides-inĩ rĩ nĩ scam oops ne we ĩyo nĩ oops nene na capital letter nĩ tũkahinge nĩ ciahanda thinacara mathaa maitũ ma kwĩgangara nĩ mathira na nĩ ndakena mũno tondũ nĩ mathikĩrĩria mũthiĩ na mbere na kũnũmĩrĩra thĩinĩ wa Facebook marĩtwa makwa ndĩĩtaga Aunty Truphena na thĩinĩ wa TikTok ona kuo manũmĩrĩre njĩtagwo Aunty Truphena YouTube na kuo ndĩĩtaga Aunty Truphena official mathiĩ na mbere na kũnũmĩrĩra na mathiĩ na mbere na gũtũma ciũria ndĩna ciũria nyingĩ mũno no nĩ njokagia nginya rĩrĩa itarĩ rĩera-inĩ nĩgetha tondũ nĩ nyendete fans akwa naguo mũthenya wa Saturday
atumia othe ICK mwena wa Thika maracemania Thika Stadium. Oh yes. Kũu nakuo kwĩna gĩthomo kĩnene mũno gĩgĩtongorio nĩ Right Reverend Professor Julius Wanyoike, Bishop wa Thika Diocese. Na atumia othe kana wĩ mwamũre kana ndũrĩ mwamũre tũgacemania kũu. Tũgacemania kũu na ĩrabangwo nĩ mũrata wakwa mũno wĩtagwo Reverend Lucy na niwe ura coordinate thĩinĩ wa event yo yothe. Na cukuru wa Merisho onaguo nĩ tũgakorwo kũu na nĩgetha tũkĩarĩria andũ na tũmarĩrie ũhoro wa gĩthomo. Koguo mũngĩndũ mangeithi nĩ ngatwara matwarire ngeithi citũ Thika muthenya wa Saturday. Wathiĩ kũrĩa Merisho nĩ arata aitũ matwarire ngeithi citũ sana. Nĩngamatwarĩra mũno na nĩ tũrahingũrire cukuru rĩu boys aitũ othe nĩ macokete nĩgetha tũgĩtindĩkane na third term nĩgetha makĩrĩkie. Asante. Thank you mũno. Thank you mũno makĩria. Thank you Auntie Trufena.